Ingĩrĩ mũkuũ aemini ngoro ingĩtĩkanagia na andũ ingĩakuire ngoro tene. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi, njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩrĩ mũthe thĩinĩ wa kaũntĩ ya kũndũ gũgwĩtwo Laikipia. Gũkũ nĩ kwa His Excellency Governor Joshua Irũngũ, na tũkĩte nĩgetha tũhote kwaranĩria na mũndũ mwĩte Francis Gĩtahi. Na wĩra wa Gĩtahi nĩ kũrĩma nyanya, mwaka ũgũka mwaka ũgũthiĩ, kĩmera gĩkĩ kĩmera gĩkĩ kĩngĩ. Andũ aingĩ maugaga nyanya nĩ mũthũngũ na no mũhaka ĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thabarĩ ĩno ndĩkoragwo ĩ hũthũ rĩrĩa wauga nĩ ũkũrĩma, tondũ nĩ ũgĩbatara tũbeca nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩrĩma nyanya ĩyo. No thiri ya mũndũ ũgwĩtwo Gĩtahi nĩ kĩ? Nĩ kũnyitana na mũrata witũ ũũ nĩwe ngwĩraga nĩ gũtirithania tirithanagia nawe, mwĩte Equity Bank. Gũtigĩrĩra atĩ Equity harĩa yaingĩrĩra ĩtigagĩrĩra atĩ we wĩ ta mũrĩmi nĩ wahota kwĩyũkĩrĩria rĩrĩa waigua mbeca nĩ ciagire, nĩ ũkũhota gũcokanĩrĩria kamũthithũ gaku na ũhote gũkorwo ũkĩrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkũ Rũmuruti Gĩtahi nĩoĩkaine na ũrĩmi wa nyanya. Ĩ hihi thiri ya Gĩtahi rĩ nĩ ĩrĩkũ? Na ningĩ nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ challenges irĩkũ Gĩtahi akoragwo akĩgerera rĩrĩa arakorwo akĩrĩma nyanya yake. O nawe wĩ ta mũrĩmi no ũhote gũtherema ũngĩtigĩrĩra nĩ wahota gũkinyũkia makinya marĩa magĩrĩire. Na tondũ tũtiĩtinda haha chai na karara, reke tũingĩre tũmenye ndeto ũrĩa ĩkĩhana. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ twaririe, ingĩrĩ mũkuũ aemini ngoro, twathi gwa Gĩtahi ũkanga gũtware. Ah, ikuhana ta mbona Kimiti. Oya icio. Ũguo. Good, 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 yeah, good. Atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũko haha. Yes. Hi, Ĩĩ. hi, ici cigana Ĩĩ. maduong'o maduong'o. Nĩcio icio. Ngai, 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 nginya ngothi yake Nĩ nyũmũ. wega. Ĩĩ, yes. Atĩrĩrĩ, amba ũgeithie mwĩroreri. Ĩĩ. No twĩre wĩtagwo atĩa Ĩĩ. na hihi gũkũ tũkĩrĩ Ĩĩ. nĩ gwĩtagwo atĩa? Ĩĩ. Yes. Mwĩroreri wa Inooro TV. Njĩtagwo Francis Gĩtahi Ĩĩ, na niĩ ndĩ mũrĩmi wa nyanya. Nĩguo. Gũkũ nĩ Rũmuruti, Laikipia County. Nĩguo. Na nĩ tũrĩ arĩmi a nyanya a kĩndũ gĩtagwo horticulture. Yes. Tũgũcoka thutha tuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ ndiũĩ kana gaka no tũrute. Kana ĩĩ, Ĩĩ, no no tũrute. tũgacumbia haha. Yes. Yes. Atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ta ndarĩria thĩinĩ wa rĩrĩa tauga nyanya nĩ tũkwenda kũhanda rĩ, Ĩĩ. nĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ wa gũita tuta na gũthiĩ kũmenya kũrĩa waitĩrwo na kũmenya atĩ variety ya mbegũ ĩrĩa ndagũra nĩ certified, ndinenderio mbegũ fake. Hihi nĩgetha ũmenye mbegũ ĩrĩa ndaitĩrwo nĩ njega, na hihi mwaitĩrwo nĩ inyuĩ mwĩitagĩra kana nĩ mũndũ mũthiaga kũgĩra kuma gwĩ kambuni? Mũrĩmi nĩwe wĩcagũragĩra mbegũ ĩrĩa akwenda. No thiĩ Agrovet njagũre mbegũ ĩrĩa ngwenda, ndĩmĩtware Naivasha magũitĩre, ĩĩ, macoke makũrehere nyanya ĩrĩ meru. Kana ũonde mbegũ o ĩyo direct, ũmere ndĩrenda mbegũ fulani na mwĩnayo hihi ĩ ready kana no mũnjitĩre, nĩ magũitagĩra na magakũrehera nginya oro haha. Gĩtahi wĩharĩrĩria waku ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ naguo rĩrĩa wauga atĩrĩrĩ nĩ ngũhanda nyanya yakwa, hihi wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩharĩrĩria atĩa? Mũrĩmi ambaga agathiĩ akaharĩrĩria mũgũnda wake, ũgatwara mbegũ, mbegũ ĩikaraga mweri mũgima gwa kambuni. After one month nĩrĩo ũrehagĩrwo mũmera waku wĩ germinated, kumania na hau nĩ ũka transplant direct. Mũrĩmi agĩrĩirwo gũ space nyanya yake na njĩra ĩrĩkũ? Kuma mũmera, bwana Kĩmiti, kuma mũmera nyanya nginya nyanya ĩrĩa ĩngĩ tũhandaga 30 centimeter ũtiganu. Bataraitha nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno na thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrehe nginya bataraitha ya subsidy. Hihi ta tũtarĩrie hihi nĩ ũmĩhũthĩrĩte na ningĩ ũkũmĩhũthĩra rĩ rĩrĩa watua kũhanda nyanya yaku? Ta rĩu bwana Kĩmiti, bataraitha ĩno ĩgĩũka ĩno ĩrokire ya thirikari nĩ ĩrakoretwo tũkoretwo twahanda nyanya, na nyanya ũndũ wa mbere tũhandaga na DAP. No ũtukanie DAP na bataraitha ĩngĩ ta ya slow release, tondũ DAP mũmera ũkwamba ũrĩe faster, ũguo nĩ tũbataraga mũmera bataraitha ĩngĩ tũgatukania na ĩngĩ ya slow release. After at least DAP yathira, ĩno ĩngĩ ya slow release gatigwo harĩa DAP ĩkũrengekera yanjie kũrĩa bataraitha ĩno ĩngĩ pole pole, tondũ ĩno ĩngĩ bataraitha ya slow release nĩ ĩgũikara thĩ nginya mĩeri 3. Na DAP ĩthiaga wiki 3 ĩgakorwo ĩrĩ thiru mũmera-inĩ. Nĩ mogwati marĩkũ we wanakorwo magũtũngĩte rĩrĩa rĩothe wanakorwo ũkĩrĩma nyanya yaku? Gwĩ kanyamũ getagwo gatuta absoluta, kau nĩko thũ nene mũno ya mũmera ũgwĩtwo nyanya. Kĩmiti no ũkorwo wĩna nyanya ĩciarĩte mũno, ĩkue gũkua, no gũtirĩ mũgũri ũgoka mũgũnda ũcio waku. Ĩciare na ĩkorwo ĩrĩ gĩcicio, tondũ ĩngĩthecwo nĩ gatuta kau ĩitaga maĩ mothe. Ũguo nyanya ĩyo ona ũngĩthiĩ thoko ndĩrĩrũgama thoko, ĩgũthiĩ o ĩgĩitaga maĩ. Kau nĩko thũ ĩrĩa nene mũno ya nyanya. Production ya ĩka ĩmwe, nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũreyũria hihi no nyende kũrĩma ĩka ĩmwe ya nyanya, angĩrorereria production cost ĩgũkorwo ĩigana atĩa? Kũrĩma nyanya nĩ ĩthiaga nĩ ĩthiaga ĩgĩcenjagia. No ũmĩkĩre mathabu ma ĩka ĩmwe right now, ĩka ĩmwe nĩ ĩrĩ ya kuma 400,000. Na kwĩ hĩndĩ kũngĩthiĩ gũcenjie rĩera ta rĩu ũguo rĩera rĩhana, nĩ ũgũkora nyanya ĩyo nĩ yatambĩrĩra mbeca iria ũrakoretwo wĩbangĩire, ũguo nĩ ũgũkora nginya ĩka ĩmwe nĩ ĩkũrĩa 500,000 kũringana na weather, kana no ũthiĩ ũrĩa ũramĩtarĩire 400,000 no ũkore ũgĩtũmĩra 350,000. No in the real sense nyanya ĩka ĩmwe ĩrĩaga kuma 400,000 gũcoka na igũrũ. Ũgwati ũrĩa mũnene na nĩ njũĩ ũrĩa ũkoragwo ũkĩgũmĩra andũ nĩ rĩrĩa waigua nĩ ũgwĩrwo wethe capital ya kwambĩrĩria ũrĩmi ũcio waku. Bwana Gĩtahi gwakinya hau we wĩkaga atĩa wĩ ta mũrĩmi? Reke njuge niĩ hakwa nĩ na andũ tũrutithanagia wĩra nao na tũrĩ ndũgũ nene mũno ya andũ meĩtaga Equity. Equity ũngĩthiĩ ũmarĩrĩre kwĩ rũni rwĩtagwo rwa agriculture, ũngĩthiĩ ũmere nĩ ũrenda kũrĩma nĩ mokaga ground gwaku, ũkamera nĩ ũharĩrĩirie mũgũnda ũyũ na nĩ nginyĩtie mbegũ ĩno haha na nĩ ndaga mbeca cia kũtungata mũmera ũyũ, nĩ ũthiaga magakũhe rũni rwa kĩndũ gĩtagwo agriculture, ũkarũrĩha na mĩeri 6 kana na mwaka. Na nyanya ĩthiaga mĩeri 6, ũguo nĩ ũgũkorwo warĩha, no ũheo mbeca cia ĩka ĩmwe, ũrĩhe mbeca ciao na ũtigwo na baida yaku. Ũgethi wa nyanya ta ũmũthĩ ngĩrora mwena wakwa nĩ ndĩrona kũrĩa nĩ kwĩna atumia maragetha. Ta tũtarĩrie hihi nyanya yagĩrĩirwo kũgethwo na njĩra ĩrĩkũ? Nyanya ĩrĩa kĩmiti ĩbatiĩ kũrutwo nĩ nyanya mũthemba ũyũ. Nyanya ĩno ndune nĩyo ĩbatiĩ kũrutwo. Kwĩ nyanya ingĩ ciĩkuo, nyanya ũngĩtua nyanya ta ĩno, nyanya ĩno ndĩrĩ ĩrarĩkia kwĩruha. Ũguo nyanya ĩno rĩ, ũngĩtua ĩrĩ ũguo nĩ gũthũkia wathũkia, tondũ no ũkore nyanya ĩno wamĩruta, ũmũthĩ kirĩti ĩkiuma ngiri, nyanya ĩno wamĩtua nĩ wamĩthũkia, ndĩnandeithia na ndĩnateithia ũcio tondũ ona kũrĩa ndĩgũthiĩ kũrĩo ndĩkũrĩkia rangi, ũguo ũkore nyanya ĩno waruta rĩ, hihi wiki ĩngĩ yahota gũkorwo ĩna mbeca. Nĩwona, ũguo ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩruta nyanya ĩno. Na nyanya nĩ ũtuaga nginya mĩeri ĩna kĩmiti. O wiki ũtuaga o wiki maita merĩ, o wiki maita merĩ mĩeri 3 kana mĩeri 4. After mĩeri 3 nyanya ĩno nĩ gũthiĩ ĩgĩkwĩraga nĩ gũthira ĩrathiĩ ĩgĩthiraga. Na nĩkĩo waigua ndakwĩra harĩ nyanya ĩngĩ, ĩno ĩgĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra, harĩ ĩngĩ ngũkorwo bado ngĩtua. Yes, ũguo ndirĩ hĩndĩ ngũkorwo itarĩ thoko. Ngũkora mbia na rĩngĩ njage, rĩu tũthiaga ũguo. Nĩ ndĩrona ngĩrora ũguo ngona kwĩna mboco iria ciĩ gũkũ na nginya ũngĩrora kwĩna mbembe. Hihi ta tũtĩire hena reason ingĩ kana gĩtũmi gĩa gũkorwo ũtukanĩtie indo icio thĩinĩ wa nyanya ici? Reke njuge mbembe ta ĩrĩa yothe njohete nayo mĩico yothe thungukĩtie na mbembe. Mbembe ĩyo nĩ ĩgiragĩrĩria kĩndũ gĩtagwo weed breaker. Ũguo kũngĩgĩa mũrimũ ũroka kũhũra nyanya ũkwamba kũhũra mbembe mbere ya ũkinyĩte kũrĩ kĩ? Ũguo nĩ kũgirĩrĩria ũgiragĩrĩria weed breaker, mũrimũ wothe ũngĩkorwo ũgĩũka na rũhuho, ũguo ũhutagia mbembe. Mboco ĩno nayo ũngĩmĩrora bwana Kĩmiti, mboco nĩ ĩthondekaga tĩri. Ũngĩrora mboco ĩyo nĩ ĩroneka nĩ njiaru, mboco nĩ ĩthondekaga tĩri, ũguo mũmera na nĩ ĩrĩ nitrogen. Ũguo nyanya ĩno nĩ ĩraheo nitrogen nĩ mboco ĩrĩkũ? Oh, nĩ mboco. Nĩ mboco ĩno. Atĩ hau twagwetera ũhoro wĩgiĩ weed break kana kĩndũ gĩgwĩtwo mboco ĩno gũkorwo ĩkĩongerera nitrogen thĩinĩ wa tĩri ũyũ, nĩho ndĩrenda twambe tũikĩrie, no tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maingĩ megiĩ production, tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, we wĩ ta mũrĩmi nĩ atĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩka nĩ Equity Bank. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ coho.